Ndaraca irerikana yakirwo hingo ya wathani wa Nyakeru, no na thengia ya gukorwo ikihuthirwo ni namba nene ya muingi mwena uyu, Ndaraca ino ndiri yambatirio ikiro ciayo kuria riu igarurukite na gutuika Ndaraca ya gikuu. Gikuu kia ica ikuhi Ndaraca-ini ino kiri kia Amek Muciri na kiria kiahanikire muthenya wa Kiumia. Na rũĩ rũrũ rwa Moro River nĩkuĩrĩire andũ aingĩ mũno. Nĩmũkũririkana hĩndĩ andũ mũndũ ũrĩa wa thitima agũire na nĩkũgũithĩte andũ angĩ magoka magateretha makaingĩra. Mtu akikuja hata kama ni mtoto mdogo ukisukuma tu mwingine ama uengwe tu na utegwe na mawe utaanguka hapo ndani. Iguru ria kugumirwo ni mutino uyu, aikari aya makoretwo magetha mwiri wa Muciri rũĩ-inĩ rũrũ hatarĩ ũteithio wothe wa thirikari na utongoria wa mwena uyu. No ira turatindire ho na umuthi anake merutira kwirutira gwa biũ maingira rũĩ na baba wacokoka baba wa Mũnyinyi aingira rũĩ niguo twacoka kumuona haria twacirikia kumuruta thiini na ni akuite na no turakiuga no wega. Ona thengia wa werutiri wao wa gwetha na kuruta mwiri uyu mai-ini, aikari aya macungiriirio gutabania mururungano wa thayu makihinyiriria borithi guka kuoya mwiri uyu. Ndahutio uguo ndoka na shati, in fact ni mwiri wa Muciri ndaigua ndina ihoru inene muno. Tumemtoa huyo jamaa kwa masaa kama 4 hivi ndio wamefika na imebidi tuandamane tuwatoe station ndio wamekujia mwili. Oho ni mokirire honge cia ugitiri mwena uyu nikire maugite ni kugonderera wira-ini wao. Wametuambia kazi si moja, kitu ya kwanza ati gari sijui ilikuwa shughuli zingine na gari ni mbili. Tumefika kwa ati gari ilikuwa kotini na gari ni mbili. Sisi tuko na uchungu sana. Ni tutete andu ingi muno no riu tutikwenda uguo uyu akorwo no wa muthia MCA na aria angi othe ni merutire tu matuthondekere Ndaraca ino. Riu ni moritie gwakwo kwa Ndaraca ino makiuga ni ugwati kuri ciana cia thukuru makiria uria uri makinya manini na Ndaraca ino. Ni ihoya ria aikari a ituura ria Ngoga Rongai makiuria utongoria wa mwena uyu kumathondekera Ndaraca ino niguo kurigiriria ikuthi kuingi ciukite na oho makahinyiriria thirikari gwikaga mituki hindi ria mutino toyo wahanika. Handu-ini Hakameme TV kuma ituura ria Ngoga Rongai kaunti ya Naikuru, ritwa riakwa ni wa Ng'ombe wa Maina.